Togo kira kuroka haroka gato gasoko kainuka. Asa ndola batara gwika kaundu kangi. Yes. Na ugurio ria ngite kiumia giki ri. Tondu no ugurio ngite ri. Ni ati oe Ngai muno mutikana tigana na nyina wa Ngai. Especially uri mawira-ini maya. Tondu ni akahojo guku YouTube. Ndio guku. Ndio akahojo. Na andu maundu maria gakorwo augite. Wa mbere mageta thinacara. Wa mbere akaiga you are poor in bed. Na ngumune ni urari kuhonokwo ni ukuru. Ocio niguo ndira ndigitie kuria rai. Ni ugurio. Kero gembe. Kumekisiwa ni ajo norithia pio. Pio. Guconorithia uthire. Gukwananga. Yes. Odrome wakwa wothe angiuhihinya hihinyo. Na no etia tumia aige mena uira. Wohoro cio gona. Ndagìka muno. Ndagìka muno. Na uti mundu ngwina uira. Ndiagerio ora mari atene. Rokera mari atene. Na ndoni ngeiko ndakire kijana palupalu. Na makaya tutia moyo guo. Ndiro ngegetia kuona. Ndiega ndio ngegetia kuria na icio guo. Yes. Mandu matigana by the way. Guku mundu wa mbere kuhonjwo. Akoragwo mutumia. Yes. Na athii hau. Athiaga tuo kwananga undrume wa muthuri ucio rari wake. Especially angikorwo mundu ucio haria kawira kana ruta he handu oikaine. Exactly. Kana mundu oikaine thiini wa society. Nego gucuzanga. Kwaje maundu makonainie na horo ucio igwa ndagweta ri. Kwaje maiga tiga. Ucia kaingiro riri atiri undoge. Na kono kwone okoro. Ati. Mundu ramwika interview. Ino ramwika interview. Kama kai. Ati. Agoria. Bio ndoke kamora uguo. No kamira na mask. Urenda kuga ucio niguo horo ria wama. Ukaigwa mbira ati nie etagwa tamana ngoro hojaga ndu guku korwo iguru. Etagwo ufaro etagwo ndu. Etagwo ri. Uka mama wa murio katana. Ora hoja go kamekora kwa Kameme TV. Etagwo mama wa murio. Jigwa akihojia andu. Akihojia andu. Yes. Wewe akuga ati nie. Bamwitau Ngugi. Etagwo Ngugi. Anga Karaja MC. Etagwo Ngugi wa Karaja. Ka MC. Ona MC ucio. Ukaigwa MC reke ngwire. Ni for all those years by the way jikarite na muthuri wakwa. No Ngai ate ndikuite. Ni mwathani. Are you serious? Very serious. Ni Ngai tu. Tondu kindu kia mbere. Ni ari thina wa nda automatically. Na ndeciragia ngimuhikira by the way ndu guthira. Ni undu tugeretie by the way tuonete nginya ndagitari kibe. Nituonete nituthiete nginya kundu kwa ndwa habo nituonete nginya boria mundu gwitwo na nitumuonete utiri mundu tutonete by the ukonaine na problem yo yake ando na ajorie ukiria maundu maya uraria nundu wa kurakara ngoro-ini kana ucio niguo horo uri wama. Ona tiriri urakijuria na ona akihikira he mundu uria makoragwo nake mbere ni ajuritie kana ni ngumuota. Mwiroreri wito akatwamba tuthie bureki turugamirwe kampuni ya miota. Aso kaigwa tiriri. Ati kazi yake. Wazaba. Watu wangu. Tukizavi kwa igeri. Ukona views. 150k views. Giri magana mana. Ukamenya ndo giri magana mana. Sharing. Ona page yake nyamo itago atia YouTube yo yake. Ukona ni abatira subscribers. Ukasoko ukona nyamo itago tuko. Yes. Yandikite. Ikaiga 1 minute man. A popular radio presenter has been exposed by the ex-wife for being a 1 minute man in bed. Mwathani. Kuna rubongire guthukia muturire muno. Wa mbere ni mwanake ucio witagwo Ngugi wa Karaja MC.
Yes. Bona maraji gwake ojoko ndirakwira reka nguteithie ngwire. We saitani ndio kethecerere kwanyu. 2025 tutigane. Mutigane ina ngari. Hindo niguo tukamenya atiri. Kathuri kau. Utire wira au. Atire wira. Neka ondo jeketa research. Yes. Na kage on mwathani ugurio. Acha mundu ni arumia wake riu. Ona gwathia ati awetegereke muikaralie tu ro hau. Gutaithia ngorona ungikorwo hana atumia nimenya problem yakoragwo iki ario handu makinyaga breaking point. Yes. Agakinya handu riu ndio ngwĩcia nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rwĩna kũu thĩinĩ ri akambĩrĩria kuga maũndũ na marĩa matarĩ mama. Especially hingo rĩu ambĩrĩria kũhonjwo. Ambia kũhonjwo tondũ njigua rĩngĩ nĩ kũrĩa mathia interview mũndũ ũgĩte ciũrĩria kũrio. Exactly. No agathiĩ agatuĩka emotional. Ũgakora nginya nĩ ambĩrĩria kũrĩra ararĩra. By the way ũraigua mũroreri nĩ twamba gũtuĩka emotional hanini. Twambe tũthiĩ break hanini. Tũgĩcokereria. Tũgũthiĩ rũgano. Ndũmenyete ũndũ ũkaigua na we rĩu okorwo nĩ tawe rĩ ndwamenya kana nĩ athire interview ndikũĩ niĩ ndũĩ nwanyita gũcoka nĩ kwambĩrĩria gũtinĩrio tũkripu nĩ arata thimũ ya mbere atarĩ yakwa rũcinĩ tene mũthuri nĩkĩ gũkũ ndĩrona wanĩkĩtwo ũguo mĩtambo-inĩ mũthuri wĩ mũcambu mũthuri nĩ wa camba ndewakuregete gũtwara thibitarĩ nĩkĩ ona natie ndarĩ kũ thĩna ũkorwo naguo na problem nĩkĩ ndeo ũtarĩ watwara thibitarĩ kwanjũria nĩkĩ ikoragĩtuĩka we by the way waingĩra rĩrĩ oro ũguo na ndũkoragwo ũkomete wega nĩ kwambia kũhonokwo nĩ ũkũrũ kũu ndeto icio waruta kũ mũthuri cia online ai atĩa cia online hena interview ithaa rĩmwe na nuthu yaũ ya Ngũgĩ wa Karanja MC akĩ interview na niĩ ndĩ tũtikiarĩtie nake taingĩra hau we orore wara interview ona ndingĩreka tũrĩkie thimũ wega ogarora na to gũkũ nginya nja wa bũrũri. Yes. Celebrities. Yes. The first attack ĩkoragwo ĩyo your impotence. Yes. Your non-activity. Wanyita. Yes. Tũmaũndũ twaku tu o tũrĩa tũkoragwo tũkuĩte igo yaku kĩrĩa gĩtũmaga ũngĩrũgamia ũkauga andũ magũkua wĩ mũndũrũme igo yaku. Yes. Tondũ nĩtuo tũringagwo one touch. Tondũ rĩu rĩtwa ndahota gũthũkia rĩtwa ũndũ ũngĩ tondũ rĩtwa nĩ wagĩthondekire rĩtwa hatikoragwo na ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ maire mambo inaitagwa ya siri. Yes. Ile ambayo inakuhusu wewe. Na nĩ makira nona ndio na mũndũ athiaga kũhonjwo wake na nĩ mũtiganire agĩthiĩ kũhonjwo wake Robo no mundu witagwo mama inge rugaga ati no anumira muno ni hogwiraga atiriri andu ara marariho kahinda karariho ri they were made of steel. Yes. Steel. Aramwira atiriri usinistue guthia ngoro hanini njaria gikuyu nyane angi gutiro raya tumundu twari ni kuita na kurega kuria ku fast wana guthie kirima kuhingira nyumba what is that now? Yes. You are supposed to be made of metal. Si mtu ambaye ametengenezwa na blada. Metal chuma nyumo na mundu agakuona gorogu. Yes. Akariga gwatiriri esiragia ni guthira yes stronger than before. Exactly. Akagwire magwo guthiana na mundu matigana na mundu ri haria araikaraga thame. Yes. Ni uri arona by the way ucenjetie ru nginya ni urambiriria ku joke ona and when a morning asubuhi by the way na tena ndurathiaga utaragithiaga rathiaga by the way ona ngwese joke nyi ndurari na iratu riu akonaga by the way every morning kana hwaini by the way akingira gwake na gakari ugu wena nginya nyamo ici cia matu wena cio by the way uko bluetooth uko teasy by the way. Yes. Ati mutia na mundu akwage atenda kamenya uria gwathire kuma gutiga. No, you are supposed to show them that you're still moving on. Yes. But nothing is permanent. Nothing is permanent. Even that relationship is not permanent.
Tiguo. Yes. Kwa odo no. No, okay. Na wale gia goka, what do you do? Dogo kwa ni odo wa uguo. Tareke gwire. Kwe kaundu kagenagia muno. In fact ona hindiria dekora tondu gutire mundu tekoraga ringi hatikaini. In every situation, either nagikorwo dire atia. Wanyita? Yes. The most important thing is your next move. Wanyita? Yes. Either wikore nduri mbia, ni urakarite, ni utetwo. Wanyita? Yes. Uraigwa we down. The most important thing is your next step. Yes. Rege na rege ukoraga mundu by the way tondu kitwo tuna na ndoro na toro gatari strong upbringing yake ni ndoro ina easy kaundu kanini tu agamo melody kaundu kanini gathaira kuria by the way to maundu tungera ni andu makejira ngari go what is wrong mundu akwiraga uria agiekite ukamwira atiri solution yakiri gukira. Yes. Keep quiet and watch. Wanyita? And you keep quiet by the way maundu makara ni smoothly. Yes, you keep magetwara tondu maundu mothe mativataraga githuri. Maundu mothe mativataraga gudi. Maundu mothe mativataraga kugambanirira na gukanirira na ndui. Sometimes in fact ona kweheria ni gutuma maundu mekete magirire Reure watitari watimolide ya marendanite na muthoni. Riu ni ateo ni muthoni ateo na ndeguka. Ndaguka nginya wira. Ati matikonane na muthoni agitwe ya mbica. Ayo okena nyamo ya karisi. Okone superior. Na akenyigi agala kavio. Anyigi kwaje kire nyimbo cia ndamano iria mwaki. That's life. That's the way it should be. Yes. When you are pushed down, stand taller. Wanyita? Yes. Rogama woneke. Ikoragwo muthuri cia kiuga atiriri. Teno anumire muno. Ukionagia cio ngindo nyenda. Ndonyenda. Yes. No ukiaria tumaundu pete tumaundu tutari twega. But I'm telling you, I ain't going anywhere. Ndirathia o hanini. Jarie gikuyu nyone onge. Oko tiroraya. Ndirabatara kumenya githungu. Aza. Akimuruma mbere yone ni amwiraga ati nginya githungu giaku gikoke broken. Kone kanya. Ogo baile kwa yona gikuona gitirabatarania ta ciringi. Era ko to gikuwega no ko no eziri wena ciringi. Sawa. Why should you entertain people? Tagore dete mundu. Odoni mwana kyo ngura turiwo kuhokea miaka 40. Uria woragire muiretu kwa Dorothy. Miaka 40. Ni maundu igiraga. Ni maundu igiraga. Ni leo ni muiretu. Riu maundu agukorwo uhigireire. Na niguo mabave maingihite guku. Yes. Taru ni nyina mburu agendigari. Guku by the way kwina macingo mathaci aingi muno tondu ndigicoka rika-ini ria muthoni. Gwetho cingo mathomo wina ciana cia rika riake. Yes. Tutindika maica. Tutindikane nake. Na riu kuma wanyonage YouTube riu biu ngihonjwo ni uria. Nigugia MC. Nakarago amuraya. Yes. I'll be there. Todo if you accept thino umitikire. Witikire thino no we kuninaga. But ugiamba we witikire. Now understand it's only you who can lift yourself up. Hadi udutagaja. Yes. Unamufa. No riu toya giatega ni uratigirwa ni tamwire tutari umwe tu. Kumagia muturira wakuro na nduma ukinyete muico. Tega ni uratigirwa ni chari. Tega ndoya ngake. Rege na rege by the andu acio ngai akoragwo akimeheria. In your life nigetha uhote kuona wega. Ni uhote kuona wega, uhote kuona kuria mbere tondu they are full of shadows. Yeah, they are very opaque. Yes. You can't be able to move on. Ndege yurenda kumeheria we na gukwatiriwa na ona uraheo curu kuria nduraria urakundio curu yuriri we rothi thivita andu matiramenya niki tene ateirwo ni Jona kwaja no wetagwo Jona gutaire riu nduraria Jona maundu Ewa no vai there. Te uratirwo ni Alexander. Yes. Te uratirwo ni Alexander.
don't know. Ona mother na diumete nyumba kuma from Wednesday. Diumete nyumba. Aza bodo baiki by the way. No ro ngenda we kuiga. Na tucira tukoragwo tuige kira twikite ri. Bere no agwo kuhura kihinga giki kiha mbere. Ungihura kihinga giki kiha mbere ri. Ori ngeu kuona geta takutari na progression na kumbere. Yes. Tondu kikire kikagirira nduma. Anake ariu mara ni maikanirie gakuma nyumba iguru anga ni marundanire na guku thi. Tangaka kiaga ni matiganirie anga ni mahitanirie. Mara ni tuhiu ni mathecanie na tuhiu. Tangaka kuiaga ni arateirwo anga ni arekirwo anga atia. Ndero kuona na kunywa dawa. Kuma hau ni njera, kuma hau mundu ni acuririe. What for? Na mundu ria by the way urathumake maundu macio mothe ona ti guciaranirwo. Aza ti kureranirwo. Ni mundu macemania nake atari na igago ringi angikuru. Mothe makuritwo na makamera. Na hatire ringi mera. Kogwe na thate tu. Kindu kia mbere ni ndagurie kwamba kwiyenda. Yes. I love myself. Yes, nikijipenda. Ona ngeti ndiruna level ya uria nithiendete. Uria ndiendete. Kogwo we hare ndonere ndi uranyara na kwenda gwakwa tukoranwo. Ekaturanwo. Yes. Tino numire muno kyo ni ucio ngindu nyenda. Ukiwa nginya maica-ini maku ndiri handu njukagira. Ona thakame-ini yaku. Nigukwĩringĩrĩria ngwĩringagĩrĩria na we no atiganire nani tene. Exactly. Uthia ugaikara thi ugatara mahia. Oka wachoka wakiuga hi through and you move on. Yes, and you move on. Yes. Urwakora mutito hete ugacoka igwa kimera giki ginye kidiramerete. Aza. Tutikomera irio ngeni twahire. Ona kuri uturaga, no hamba ndi uturaga oyaga. Oya by the way. Ndo mwangi ndo gicina handu uracindite hatari kindu ugicina. Aza. Logi yako kindu kingia. Yes. Yes. No rega kuga ati riu I cannot move on. Yes. Maundu ni maritu muno. Bothe ni Friday. Na DJ ndi kuhura nyimbo cia muthemba ucio. Cia demano. Ya ona cia demano. Cia digano. Ona cia digano. Nyimbo cia na a lot of teaching. Yes. Tiga nacio. Hura nyimbo mathogothani uguo by the way. Nyimbo itaramenya mundu atangiaria oro wa anything. There is no take. I didn't take out. Asante sana. Kwina starehe icio no kwa itigwe korwo cie nyingi uguo na inoge. Venye huwa zinanoga wakati ule mwingine kwa sababu ya uhaba wa pesa. No andu no mekwenda still memenyerere. Tondu jegete kwirwo ni muratonge wakwa kanjira last year. Ni mari na ihinda ria riega muno and they decided macokanire meta family. Nigetha makirianire na manyuanire. Yes. Na ni magaretie muno tondu ni methete o DJ. Na ti DJ mauka na nyamu ici nene. Tene ukaga na J kinyamu kigana uguo. Aca kare kanini. Kare kanini ka portable. Coka ikorwo na speaker igire kana ithatu uguo. Yes. Ndio kuona. Cikaigirirwo handu kure. Na no ara na kure gicagi. Na maica by the makome mega muno tondu mukihingirite oro kumwe kuguo uguo by the way kuja. No akiona rwimbo. Yes. Na ni hari kangiti kumira gugitonya na mugundo gugucomoka na marigo-ini ekindu kia muthemba ucio. Yes. Na ni marite rwimbo. Marite rwimbo muno by the way. Nginya kindu mathei-ini make na kunyua. Ithiro angiona. Indo icio itwaranaga. Muno. Na mugakia bonfire. Yes. Ndio kuona. Na riu mugacoka riu kuri kiri aria marakiruga ku dance. Exactly. Aria ngi catch up. I'm telling you. Na aria ngi ni toro. Na aria ngi ni marari ngo wega tondu muratina na mwangiti twaranaga. Oro ndamiri mutwe. Ndia mundu irametia mutwe. Ni fortunate thitima igikatia. Ikiora mathai-ini macio. Na maikambiriria riu gukira na riu tugugikatia na thitima ni ciakatia. Ni ciora. Nikiona mathaa ni mekatia. Ni mathirire. Ni mathirire no andu makagia tukiria tutatire twakiria. Twa ngirathi. Twathimo. Eto twamba gwika thitima ciora kwagia nduma o immediately. Tutato cia thimu ni ikatia. Yamba ukamba gakia. Maikambiriria gukira na riu ona ngora tugugikari. Riu ona no tugikiri atia no tugikomire DJ ambiririe kwa hindo ciake. Nigetha kiatia. Akiinuke. DJ akambiriria ukihora ki indo ciake akihora. Kero thutha ndeka ta 10 ici thitima igicoka. Yes. Makera no nginya tuthie na mbere naki. Na rwimbo tondu thitima ni ciakatia. Ni ciacoka. Makera speaker imwe.
saa mũgwanja cia ũtukũ. Thitima ciora mũndũ etenyera speaker. Ale gĩcagi. Ono nĩ andũ mabangaga speaker harĩa. Ĩyo ĩngĩ harĩa. Yes. Gatigwo DJ Jana mwega harĩa nĩtiguo mũcibangaga. Kabanga harĩa, kabange wengĩ harĩa, na bass harĩa. Ici ikoragwo ithecereirwo igũrũ rĩ. Hatiarĩ. Yes. Na nĩ raithi by the way. Angĩkorwo nĩ tũregete gũthiĩ gĩkũ speaker ũkora rĩ. Na yorĩte mũthenya ĩyo rĩ. Ndũgũtare na rwĩmbo rĩ. Mũndũ maingĩ na gũcomoraga kĩrĩa. Nĩgũcomora. Akĩra gũcomora ya thutha. Exactly. Na wamĩigĩrĩra nĩ ndumere kwa gĩcagi. Ũceimĩire kamũrango-inĩ karĩa kanini ka gũtonyera mũgũnda. Yes. Acomokeirio hau. And they suspect it is one of the relatives. Yes. Yeah. No ndarĩ kũu. O ndarĩ kuo. Ndarĩ kuo. We maigaga atĩ menaga mũndũ ũcio ta ona nĩwe wahoretie thitima. Amĩkinya kũrĩa amĩkinyagia akiuga yaciakio. Ndũno ũkĩone no kwanyu kwahora tu. We no thiĩ na mbere na kũhũra rwĩmbo. Ndũngĩrũhũra. Rĩ mwambe mũnjokerie speaker yakwa. Mwambe mũmenye kũrĩa kuma tondũ inyuĩ nĩ mũyaine inyuĩ kũnyita mũranjĩtĩte ndĩmũkenie. Ndĩmũthakĩre. And they never paid him because now that one is another matter. He was supposed to report to the police. Yes. So that police can do investigation. Who stole the thing. Now you cannot tell me to pay you. Na rĩu kũhũra rwĩmbo. Kũhũra rwĩmbo nĩ tũkũrĩha nĩ marĩhire kũhũra rwĩmbo. Mũndũ ya ngiri rĩngĩ tũkiuge akũrĩtie ngiri 10 tondũ wa mũrata. Nakũicagire. Nakũicagire. Na DJ ĩrĩa makona kũu. Kũgũrĩ ngiri 5,000. Rĩngĩ hia kĩhĩtwo 10. Yes. Agĩcoka agĩte speaker ya ngiri 10 ya ngiri 20. Aba mũndũ magana mangĩa tondũ nĩ monire speaker nĩ kũrayora rĩ. Speaker yarĩ ho nĩ inaga. Nĩ angĩkorwo nĩ inaga rĩ. Okorwo marendwaga mangĩamĩthirio ũrĩa speaker ĩngĩamba kuoneka. Araria ũhoro wa speaker nĩ nginya njohi nĩ ciũraga. Yes. Thitima ciora. Ukaigua athuri wakamwĩra maigĩrĩre thenge ciathire cia ikũrũkia maithe thitima cio mamĩci. Atĩ ukaigua atĩ no uma na Kenya. Thitima cioka. Ukaigua mũndũ aiga atĩ. We no uma na Kenya. Nĩ niĩ nyuma nakĩo na ndirakĩona. Ela ile igua atĩ hauma na mzinganga wake uma hau. Kwanja icio. Atauma na mzinga he mũndũ uma na mzinga wake akoigĩte angaha. Reke ũraiga. Na ndwĩre gwĩcagita satengia gĩcagita Nairobi atĩ nĩ ngũmenya mũndũ ũraingĩra gwakwa nũ. Reke ngũteithia ngwĩre. Nĩ wona ona rĩu ona ũngĩtwĩta gwaku thaa ici. Yes. Nwanyita. Mathaa makinye mathaa meho. Arĩa njohie kwaga. Na kaingĩ tondũ mũkorwo mũrĩa rĩu ona inyuĩ mũtimenyaga nĩ eka atĩa. Nĩ agire. No nĩ mũkũmĩaga by the way. Na arĩa marutaga mĩtugo oro ĩyo rĩ. No yo acio wĩtĩte. Rĩu mũndũ ũkeyoithia hau. Aiyaga nĩ gwĩkĩra arekĩra ngaciathire cia ikũrũkire. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũratindanĩra. Amĩtwaraga ngari-inĩ na agacoka. Agacoka agoka. No kaiguaga akĩũria. Kenya kĩrĩa tũkũnyuaga haha kaĩ gĩthire nao. Kĩ ngari-inĩ.